Akĩmwĩra na rĩu ũhoro ũcio nĩ wakĩnyita. Amwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ciugo icio wauga rĩ, maũndũ macio mothe waigua waiga rĩ, maingĩrĩra gũtũ-inĩ gũkũ, maumĩra gũkũ ũngĩ. Maimĩra gũkũ ũngĩ. Ndeto icio ũrahe cia kwĩnyitia rĩ, icio nĩ ng'ano cia marimũ. Akĩmwĩra na rĩu rĩ, kĩndũ ũndũ no ũmwe, angĩkorwo ndũrĩ wĩra rĩ, na ndũrĩ na ũhoti wa kũhota rĩ, ĩkũni maintain. Kũni maintain rĩ, tũngĩgĩtwara nakũ? Wanyita? Yes. Ona akĩmwĩra na rĩu rĩ, niĩ ona nĩ makĩte tondũ rĩu wĩna ciumia 2 na ndũrĩ kĩndũ wĩkĩte atĩa, ũndũmĩire. Na rĩu nĩ ndĩrabatara gũthondekwo njuĩrĩ, ndĩrabatara gũthondekwo ndwara, nĩ ndĩrabatara kũgũra nguo tondũ hena baby shower tũrathiĩ, na igũrũ rĩa mothe nĩ atĩ nĩ ndĩrabatara, na nĩ ndakwĩrĩte, nĩ ndakwĩra nyũmba ĩno nĩ ĩrenda blender. Wanyita? Kĩambia kũmũtaratarĩra. Ũcio na rĩu acoka akĩmwĩra na rĩu rĩ, angĩkorwo ndũkĩrĩ na mbeca rĩ, na ũhoti, na ũhoti rĩ, nĩ tũragĩtwara nakũ? Nĩkũ tũrathiĩ nawe? Tunapelekana wapi mimi na wewe? Wanyita? Nĩguo amũririe. Kandena naye akĩmũria, rĩu ũgwĩka atĩa? Akĩmwĩra, ĩhĩ, ona mũrata ũrĩa waku wĩtagwo ng'ania rĩ, tũrathikagĩria mĩguĩ. Nĩ anyendaga. Ngamũrega nĩ ũndũ waku. Ngamũrega nĩ ũndũ waku. Na rĩu angĩkorwo ndũkaremwo nĩ this gender though. No, they are daughters of Jezebel. How do you tell a man like that? Amwĩria, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, mũrata ũrĩa waku rĩ, nĩ akoretwo agĩka atĩa? Akĩnyenda. Akĩnyenda. Rĩu weĩka ũguo, renga thimũ wĩ mwena ũcio ĩ. Nyambe njarie nake. We nĩ tũrĩonana na nĩ tũrĩaranĩria. Aya, na akĩrenga. Mũirĩtu ona nĩwe ũkũrenga. Kĩrenga thimũ. Arenga thimũ rĩ, kanda ĩno rĩ ĩgĩkira. Ĩkiuga reke ndĩmũhũrĩre o rĩngĩ. Kĩmũhũrĩra na akĩoya, akĩmwĩra, rĩu rĩ, ndaiga njoke o rĩngĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ti wĩra ndĩrabutirwo, nĩ mandaraka ndĩrongereirwo, na ndĩrongererwo mũca mũcara. Mũrata ũrĩa waku rĩ. Akĩmũria atĩrĩrĩ, "Guy, you can be serious? Say come over so that I can see you." Ngai, nĩ ũmoĩ we Ati I knew you are not serious. I was also not very serious. I was not serious. That's why I was joking. I was joking. Kwani haujuangi jokes wewe? Because nilijua uko serious. Ninakujua, kwani nimekujua leo?